Jitekagia Nongo ini kairetu Nane masio maga igoro sire dinakie Geko ini kairetu Tato ire choragia midita mwego kare Mabensi maku Memoyo kweoke Ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo Pensi tamu kuliko asali Ukini kisi kisi ninalia switi Aya Wapi kula softi Mogama Dereva na makanga Wale ugotino ni watumire twendane Nie kaire tu Jitekagia le wakwa Tainyanya sio tuko baby ukihora kisi Jitekagia le wakwa Tainyanya sio tuko geko hagi kaire tu Mothe wakwa Wagekeno kaire tu Nerere okonjera ne mwainga sukuru Ende mothe Yawakia mami Nerere ngoku magari osoke sukuru Mothenyo Sedikora kona mudi Maina jimino nyuire chiki ya sanga Mavesi maku Memoya kweoke Kona kisikele tuka kwa neiwe moyo Pensi tamu Kuliko asali Ukini kisi kisi ninalia switi Mamie, ekangia sukuru nie kaire tuko hikia. Mapenzi, tamu tamu, sweetie. I feel lonely when I miss you, baby. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wanjuma inioge soka sukuru. Mavesi maku, memoyo kweoke, ngona kisikele tuka kwa neiwe moyo. Pensi tamu, kuliko asali, ukini kisi kisi ninalia switi. Aya, awapi kula chibi wa nyasi. Mamie, ekangia sukuru nie kaire tuko hikia. Mapenzi, tamu tamu, sweetie. I feel lonely when I miss you, honey. Mapenzi, tamu tamu, sweetie. I feel lonely when I miss you, baby. Avesi maku, memoyo kweoke. Mbona kisikele tuka kwa neiwe moyo. Penzi tamu kuliko asali ukini kisi kisi ninalia switi macho juu Ausalibia driver Masha Madrid Mix Akioko Satellite Papa, papa. Tu ada saiki guys. Okay. Etagwa maina Jimiro baro etagwa I remember with headphone yo legi omuthe kuigata kiama. I swear etagwa masalia. Kama kawaida kama dawa etagwa mwanya dhiraja. Ribu kufukuza mimi hapa. Kahora. Yes. Kahora. Mimi baba yako unafanyaga haraka. Una shout. Siniona niambia tu nifukuza. Wewe acha nikuzime hapa kidogo utani.
tuongelee hapa. Karibia. Na hapo. Tulikeno. Good one. How are you doing? I'm well, baby. Me, I'm good. Nice to see you. Omothe ndire maundu maingi no gucokia ngatho ni murani surprise re. Yes. Na ndagi uko omothe nigetha njikare tawe yellow. Lazima. Doka njikirite na Patrick Bari ndugacoke gutugia ni ndi twaingira mitambo-ini ndungiambia gutura tuthome comment yo na tutigithitie macambiki. Ona tutikonfirmite kana ni turaria. Kana twi muoyo. Kana aterere. How do you do? No tiga ndida korende na musana na ni ugutumuri kadire. Kuja nayo. Tutige kwamba kwaria how do you see how guy ino irogire. Tutiga no masaiki. Tutige kwamba kwaria cia how do you do. He mucene ucio. Cia musene wa muthi. Yes. Haya. Wacha sasa niingie. Kuja nayo. Osakendo. Baba Osakendo. Omothere. Musene moru ni uri tumajitwa. I know. To musene moru ithuĩ tutiana musene moru. Twaragia huru wa maundu maria marahanika na maundu mama. No muthi guku kwa inoro. Tabarira sio muthi ciuma serious. Kabisa. Unajua jana usiku mimi nimekaa hivi. Yeah. Chikaragetie guo ngigione ciana hau kino meru ni cihingite riu ni kuri omutwe ndire cia njoya gathimo. Ndirona Miruka ni nyoka viwe nayo no gacucagia ihenya wa. Menya gwetagwo na meno Mrs. wa ng'ombe. Mrs. wa ng'ombe. Nyoski. Oye Nyoski re Miruka. Miruka araikia poster ya hagaria. Atia. Araikia mena mundu wetagwo Minister wa ICT Gafogo. Ni Gafogo. Ni Gafogo. Ati uri wari governor wa Kiria tene. Araikia ku hau group-ini. Nigetha riu tukimenya ni akona so dito and very serious. Yes. Tikaragite ndirigwa nderito ihura ku araikia yake na Zack Kinuthia. Zack Kinuthia Ndiratira nyone kana thiririkane megwikia yao. Dama ikia yanyu mwena kamanda wake iti ndoke kugithia hau. Ikia yanyu na maikiro wa. Mutigacenjie mugeni. No nginya muikie poster yanyu hau. Yes. Tuonekane yanyu ni serious. Aka marathimo guo. Climate. Mugeni na mararehaga ri. Ngeciria na meciria maya makwa ri. Mararehaga mundu ta Jomo wa Nyathira. Kana Karwimbo. Ni undu wa gukorwo riri. Ni talent. Yes. Marona ngayo ti serious. Maramigarurira iguru. Mararehe ndagitari. Tena duma hau. Ndagitari ni okire. Ndagitari Chris re. Ndagitari Chris yokire. Nani ureke gwire? Terms cia biology. Kamode kuma riria okire guku inoro mwaka uyu. Gutire so ari akira. Tori akiriria muthi. Aga content. Atishiro. Ithungu. Uthi kidogo nyitaga. Oi bwana wene. Aikarite haria umetie na microphone ino. Aikarangite kaigua semi permeable. Mwana ni oinike kiu. Ndoi amenyera ku. Aikarangite akaigua Bipolar. Tika yode na gwetwo. Nikuciandikite. Akaki ni hendo njigure ndaigua tari membrane kumbe ni membrane. Aikarangite akakwa gwetwo ngaki. Aikara siko gwetago. Ate blood agglutination. Ate what? Siko gwetago iria ciari cia biology. Kamode gakura ritho. Wana wakarinde tondu Ngai ni amurathimire. Naki. Akarinde biology. Kiria nyitire tabarire yothe itha hakuhi na nuthu. No neck stiffness. Na ni akombite kurakaigwa thari Steven. Na fatigue amenyitie tondu ni agiaga hende anywa weekend. Muno mandi. Kamode vitu re. Ui mwana wene. Walikuwa anataka kuua Kamode leo. Kamode hajashika kitu kwa hiyo show. Justice for Kamode. Kamode gotire kindu anyitire ona ki. Ginya gluten. Ate blood agglutine. Tigu agglutine. Blood agglutination. Ici ndio cia kore mundu muthomu ta Kamode. Ake gwira Kamode athomete ku. Muthomu. Ahangite guku akahangi. Akugeragia guthikuga njoku iria ciake guku. Cia baba wao. Aka otio muthi. Twenda guthoma maundu megie health. Na ndra kindu anyitire no rectum. Tony amionakaga. Tego Kamode. Umuthi omeiro reke ngwire. Ndacemani nake haria nja athiginite. Ni murakaru muno by the way. Mukiha akaruta haha. Amekasirika sana. Ndona maikaniria moko na wakarinde ngiyo niki marorania. Ndiga makira na ati ni mariendaga brief.
ndagĩtarĩ akameraga terms icio magĩũka kwarĩrĩria rĩ agakorwo prepared agakorwo eritio ũkamutisha na ciugo nditũ haha atiriri ndiretha namba ya Kamonde na ndiramiona Kamonde kaiguthomere namba ya Kamonde niyo ndiretha ndirarigo ndigacivĩte ata ĩ ndakona ici nĩ gakumbũrokete asa no nginya tukahũre tukori kana kanyitire blood agglutination atingioya ici ate blood agglutination ni kwaja heke mwanyitire na ndero tha ici ndagitari ngwite maskaya kubeni maso maskara aga mucus membrane kune membure kake kundu njui tiga membure we eso yo muthe yathirika maikariro Kamonde Kamonde muthe we mwega atiriri ni unjigua wega enda kuigua raundi muthe wira kuhana gatia Kamonde uma wera mwega muno twatinda twathĩrĩrĩka rĩtigo kĩinũka mwathoma atia thiririka niki guthire muthe tabarire kuhana gatia tũthiũ kĩingĩ ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ mwathomithio kĩ na kĩ nĩ mũthikĩrĩria gũthomithagio niĩ ndĩ mũthomu nĩkĩo nyandĩkĩtwo atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria gũthomithagio kĩ egũthomithagio rĩrĩ ndagĩtarĩ ũcio rĩ ikũmũnyitaga wega no ndinakĩaga maũndũ merĩ matatũ nyitire bas ũnyitire kĩ na kĩ ndaugire ũngĩka atĩ blood group B rĩ nayo nĩ ya Joy ndũbatiĩ kũnyua blood group B acoka auga atĩ he ũndũ ũngĩikara nda yaku ĩkwĩre wambĩrĩrie kũruta kĩndũ gĩtagwo air ĩyo automatically ndamenya nĩ rĩrĩ atĩ na no ũrute na kanua kana ũrute na njĩra ingĩ cia ũtegi hau rĩu nĩho hoteire kwarĩria rĩa mbere ona rĩu hau nĩho warĩirie rĩa mbere hau nĩho njarĩirie ngakwĩra mekũrekagia nginya wa Karĩndĩ ona wa Karĩndĩ egũkĩũrĩte Karĩndĩ nĩgĩkũrĩte nĩgũikĩrio ciugo nditũ nake ndagĩtarĩ onake nĩ tauma mũtũme tondũ rĩrĩ comedian tani ũgĩũka kũmwĩra atĩ blood ekugaga andũ agglutination ĩyo atĩ nenge akauga atĩ mucus oiguire atĩa oiguire mucus kweli ndaugire niĩ ngũiguĩte mukaso ndauma-rĩ ngũiguĩte mukaso membrane mucus membrane Wakarĩndĩ andũ hagwetirwo atĩ anga neki-rĩ ngingo-rĩ he ũndũ ĩgetũkaga ĩkauga atĩ nĩ stiffness aigua Steven Wakarĩndĩ amũria atĩ ũcio nĩ waku Steve waku atĩrĩrĩ Kamonde tondũ nĩ ũthikĩririe tabarĩra ĩyo blood agglutination nĩ kĩ blood agglutination no ngĩkorwo na mwana kana ũkorwo na rĩrĩ gakinya handũ kambĩrĩria gũkorwo nĩ karegetha na hau nĩho twĩrirwo atĩrĩrĩ cia gĩcagi-rĩ ũkorwo ciana cia gũkũ Nairobi nĩ irarĩ igathũkĩrwo no cia gĩcagi irarĩa kĩrĩa ciona ĩyo nĩyo ĩtagwo blood agglutination nĩkuo ciana cia gũkũ nĩ icagũraga irio atĩrĩrĩ semi permeable tiga wetu andũ raigua semi permeable mwĩrirwo nĩ kĩ semi permeable nĩ agwatire ũcio nake ndagĩtarĩ nĩ agwatire semi atũmĩte andũ taka atĩrĩrĩ tageithie ndagĩtarĩ Chris no mwĩre kaũndũ tondũ ndĩramenya mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ Chris ndĩngĩ ũgatũrehera gĩthomo kĩa rika ritũ na Karĩndĩ ithuĩ twĩna Karĩndĩ tũbataire agatũrehera rĩrĩ kĩndũ ta kũndiwomu kĩndũ tũmenyerete no twarie wĩra wa marĩ ithi mũtimana mũgani ũngĩ mwamũtĩria mona hagaria mena mũgani serious
Turare sege. Sege no sege yo wa odonge. Oyo utandairaga. Turana uria murandikire group-ini aria murarekia rito ya no muelo. Turana tomotishe. Ate muma murega sege uria wa odonge. Odonge oyo ra andu matire akiri. Muracoka murona atia? Turona nyoka nyoksi na hagaria yake ri. Marehe mwezi uyu witagwo uria. Mundu serious. Kabogo. Turona nake mundu ungi ucio nake ararehe ungi muritu uyu wetagwo uria. Derito. Mwezi wa Derito wa ihura. Araigirira mugeni wake. Na inyo murona atia? Akarinde arahurira. Ajoria bana tore. Ado mera sege drama to tuteria sege. Daitari. Mwage sonoka. Agatongera hirio sege. Hedege mwale hero dagitari mukajitaga brother. Saka inyabe ninoka. Gataria content. Osia joka wiki gerere. Niye ndathira ndingika kona content. Ate thini wa tabarira ya mathaa matatu waria maita maigana? Ni ngwaritie ithaa ria mbere. Ndamahe rugano. No kuma hau ndaria ngeria na muturi. Ndaria muturi toke welcome. Ngorikiria ke. Ole, see him still in my heart. Oh wait, surely. Check out your my wallet. What day? Me love you very long. Pass me your love like a ping pong. Cause you ring my bell like a ding dong. Oh, cause this love ain't no good trouble no one. I know the feeling is strong, but you is a bandit. Never love another like. Go tell my friends them that he would die for me. Mama, go tell my papa that he would die for me. Go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. For so long I've been waiting for your love and your body, Come take up the money, Pretty baby, I'm a honey, We love you for a very long time. You love me when I get a dime. Me give you this, you give me that. Me girl so real, she not a copycat. Baby, whine it like that. Me love it when you giving me like that. Boomba, you are a blessing. You came into my life, no more stressing. Say the smile on your face seems impressing. Everything around you seems interesting. Do re mi fa sol la ti do. Take you anywhere you want go. Teach you everything you need to know. Show you that I love you so. Yalio. For so long I've been waiting for your love and your body, Come take up the money, Pretty baby, I'm a honey, We love you for a very long time. You love me when I get to dime. Me won't give you anytime. Girl, me won't give you again. Boy, you know that you drive me insane. Girl, me won't take away your pain. Take it away so I will never be the same. Sugar, your fire can cool. See what savage is good for your soul. Battle and king is a ruler. And I can be your one and only Queen Sheba. But that time me have to get up on me. Go ask me Angelina. Nina. Go ask about the stamina. Nina. We love for you than in a Medina. Take it on to Medina. I've been waiting for your love and your body, Come take up the money, Pretty baby, I'm a honey, We love you for a very long time. You love me. Etagwo Tiwa Savage. Maina kada etagwo Pato Rankin. Galio. Yeah. Dore mi fa sol la ti dop. Come on, dale. Ya do majigira na. Ai kama dai rudu ga Steve no ga. Kama ko igira na kwa.
acha hiyo kama gothie mwana ucio Stephen acha ori okay Stepheness like stiffness nice no tavara no era ke ngwire we have to accept tavara isigire thiririka na kuihuria ri. They can never be serious. Utiri. Awezi ati kuja ungangana na Hagaria. Unangangana nini? Utatoa mukiha hapo. Acha walitoa leo. Umothe Ruthu akoinagia dread ciake akera ti umothe. Ona turakenda hindi ya rota ya kindu gitu Christmas tucenjanagia ri. Zero star. Ri. Hendo kagerie kugera gacira kau tondu menya Jevu ni athikagiriria show. We. Twenda kamode manengerwo Hagaria. Ito ni monekanire no meke. Ni moe modo serious. Na marehage andu serious. Na ni makabangirwo nginya ageni ithu tukamacagurira ageni. Marehe mucaria Mudavadi. Na Faruk. Na marehe Faruk. Ando serious biu. Ando serious. Ile tuikare haha tuikuturi. Ithu tuikare kana tunengero thiririka. Ne. Tondu nwamia ithuĩ thiririka ithuĩ no tukimitandike tondu nwamia ni kaundu simple. Kana deli tunakenengerwo eno. Deli tunakenengerwo Hagaria. Arengerwo kuihuria. Akaihuria hana tukambangira nginya guest. Derito yura? Ni ntumwagira guest ake ega. Tathondeka Derito ni warega kuihuria. Haya, Derito no oka kuihuria tiguo. Ithi twatu mwako ithi twithiririka. Ithi twenda gwibangira haria. Kana tumurie kana no enda gwika kiria. Kuihuria. Derito waihura. Atumurie. Ina mane okerete. Atumurie. Mothe ne Tuesday. Ni kugucia ndeto. Omone toka musene tu. Hihi. Kamure gichoka. Tore no. Ithu tucenjanirio nake. Kamure cyane kamuthuri mitambo-ini. Kenjikire ngodo nigetha igwikane. Ucio mucere mukona guo gukuri. Hihi tondu kwa ukorwo tabarire no ya kuihuria ni ondaneyo. No kumuri kana no eke so itugo. Agineyo kana. Tukumane already ni gubange. Na already ni gubande. Twabanga. Mutheri musana mutheri. Tukurira ginya kunjozi. Akujozi acha. Jozi daisi ni hidi ararora kini. Mahio. Ito dangi mioya. Amasaria. Wahurana yake. Ne ya inoro. Agurana yake no. Yakwa Wata siugo. Muthe wakwa mitambo-ini. Ata kuigua matare mundu matare mego muthe ndareja. Na thimu yake ginya ndirathi. Ndingithie. Kai. Kuma ne uma. Ndiwe arareka gutwa muke. Iyo ni kurengo twarengo. Ari megwatia gicoka. Iyo ni kurengo twarengo. Nake Benjamin no ekethiririka. Thiririka negero uyu. Uka tabarira yakiria. Yakiro komena wa kairuta gwate. Akarura wajetu. Ucio ngi. Kana shiro afauto. Eni. Eci kuda ne ogogo yo. Okone gotikwe. Nake gava nakane ukigoco ruria-ini. Derito ndange mioya. Ati ndaraigua thimu. Araga kire mitambo-ini. Ona muhura. Hihi mutira menya matha makwa ma wira ni mathiru. Nyumire kuikiria nyoni. No ndiuka ringi. Njoke thi tribi-ini. Wiro cio wache na icio ndiruta. Atwe ciana ciake. Agira gutwara thimu niki. Benjamin yakwa no Benjamin wira ciana icio kuhuragira thimu tari mitambo-ini. Okoya horo na mandiko ndidathie. No nginya nyambe ndimihurire na haha. Ndidathie bureki. Wathie niki ithu tuikare hau. Twaure ginya 048. Ndangioya. 048 murikane kwenda kiria. Yakwenda ria ya kiroko gwa gukira. Okeria gavana mbere ruke. Agithikageria kire shabiki namba 1. Ni namba 1 ndo atakia hapa. By the way toro ndangio thimu tha ici. Gavana turamunengera kigoco ruria-ini. Kana tunengere yo Jeff Kuria. Jeff no atambike. Gutire. No tungihurira nderi twetoro. Niguo muthe twina thekeria. Na saiki tari njega. Urira uri. Urira riri. Na duko na ndini kwamba guthie. Ureo. Fred Arocho.
mwathani umuthi ndama kanitha inya na ndagika 40 na muthenya wa rucio ni turauma kana guthie road show. Kesho sitakuwa by the way. I'll not be around. Takumisa kibibi wangu naenda mimi naenda Seattle. Seattle ninakuja. We umagana nigetha unyite mwaro mwena ucio. Guko kanyona on Monday. Rire? Yeah. Na to nginya nyone mande to no me mande ndifati guthi ka off ka one time. Tondu menye Friday tukiri na mugithi wa Inoro TV Inoro FM Korea no crash ya Riverine to giuke ugo no giuke how to tida jomo dino gatijuka ni ndu acha ndigoka ni ndu wa session ukarita mundu kiumbe ndita shabiki munyonage kuri andu-ini kuri rutina mugithi muni entertain ndugikara andu-ini no uri uka haria mbere ndirehwo ni muciana no nginya uri enda haria mbere I know Inoro FM tujitanira Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene muno makiri wa Inoro FM Jipange na View sasa ugacemana na ithuĩ na tugutuge na mbeca kimanjika kia 50,000 twahota gagutigira 500,000 Kenya shillings na milioni 2 mugithi ukahura sabi kuma muthenya wa Jumatano ni tariki 29 ni rucio rucio riu no amia ni tugakiurura ngoguo ni ngukwira rutire tukambiriria kuja nayo tugathie Rimuru kwambira Nyambari Kimendeka gwe Githunguri Kinoti Ng'ang'a Duberi turikirie Kiambu Town Duberi gwakigithania kutonu kuu ni mucii ani Kiambu Town ndũrakimenya no ugikoma kuu haya naguo tariki Thursday tuthi Githurai Ruiru Kemunyo Gatundu Town Kamwangi Mang'u Town Gatukuyu Thika Town Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turikirie Kahawa Wendani kuu no mucii ane uri muno tondu nyamwino ni rarikirira mzae mitambo-ini na ngomwithe turarikiriria na gukuting'ang'a no gucenjia kwa mzae tondu mitambo-ini umenye ithu tukarikiria so ciothe Nyeri rucio twarikia Kiambu tugathi gukoma Nyeri to niguo ceceni ibangite naguo Thursday twarikiria baba yu ngakoma na Ikuru na nduothe Inoro na Ikuru no oke tugeha na Ikuru no oke tugeku Kajiado ndio tauku haya tukakoma Kajiado ndio tauku ngarafu tucoke tumkire ani ndirainoka apo hikizanite yo gudika inoka haya naguo muthenya wa Thursday tigagithie kiria-ini tuthie haria irima kia irathe Rwathia kangi magukuti mucii Gakira Kanyanya-ini Kiruri Githambo Kahatia Gatoya Kaga Gaciocio Karega ni ithuacio Marume tumirire Kagondo-ini mara kuu no tukome na kuu gutire na thina kuu ni kwegega Kagondo-ini naginya kangima ni muthenya uriku kangima no muthenya ucio wa Friday wa Saturday no kome kuu ni undu wa aciari Saturday gakoma kuna na ngira mamithi mumarie nake coke nyume tukabie maragwa Saturday tuthie Kaharati Kirere Kigumo town of course tuthie Rwathia tuingira Kangema Gakira kuni kure tuthie thoko tuthie Kangari Makomboki Ndaka-ini Gatura Chomo Rwegetha turikiririe na Kirwara na Gatunyu lovely tutigakirigithie rwimbo ni Tony Young tini wa mbere kwenda nona kwenda na timahitia nona ndondekirwo gatumaga thithimukwo sasa tanu tanyenda engonia thina maitho korute Duberi ngotware Dubai yori motiwana na ndinge koheni imagine riu tucoke tu inone Lucy Ng'ang'a inarwa Lucy Ng'ang'a riwe we serious na muturire wako Lucy Ng'ang'a kana kuinga Lucy na gospel ni nyimbo ni cia tene kana cia kiriu ina rubero wa Lucy Ng'ang'a ngamenyera ku atagathi ne makaumagara tugathie na Jeff Kuria tutigagithie na nyina wa Jerry tugathie na Jonathan Gikonyore Karwimbo Mukurino Kimiti wa Gitau to nginyaga gikoroku lazima nigetha maundu makoro me fiti na ningwenda mutumia yako aigue hau kiatangathio the marandikirwo karatathi-ini kau magathie tugathie no tutinandikwo hau tutira mentionwo na mwana ndienda kurara mucii no wega menye atiriri ni ndirarithie no ndiri mwandike handu hau no ni ngakoo ndi mugithi-ini na nie nganyitanira nawe igana kwa igana thank you tondu nawe gwakwa rire guthukite ri ndogora muhari wa mbere giconoka lazima no tuthukie tuthukie uria uthukagia gwakwa niguo ngathukia gwaku ni tuthukie athukire tene Jomo ndarathie tiga we
maundu matikirituhaga muno makiria Yes. ukaigua rituhirwo kagea wina stress ari ndukage na stress rĩngĩ tondu my mobi ni utungata mweru uroka gukunengera gukwaura mũrigo wa gukorwo ati wina thina wa mbeca ugakomberwo mbeca thini wa thimu yaku up to 20,000 Kenya shillings aiko wandikitwo ni thirikari utire maratathi referrals kana payslip urabatara niguo heo gobo urabatara thimu yaku tu peke yake na tugo wika my mobi na kusod because hedreveda kuyandikithia kure gwa civil servant emergency loan urabatara kuhura *531#. Okay. *531#. Au tu kuyandikithia na ruguru ndagika imwe ogwetio ritwa riaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givandi giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend ona mithenya ya thigũkũ mbeca iringira hau thiini wa thimu yaku pap na toguo wika urarengwo thiini wa mucara wa mwisho wa mweri ucio urumireire my mobi quick cash bila drummer uko sorted hora *531# right now iditiguo kabisa maundu maku makorwo mefiti maundu me chonjo makome sorted Facebook live tuingie huko 29 Nithe na maturage ka niki. Are you good? No, I'm not. Niki urenda kuongerera? Ndikwa ndikuraihu. Volume mwiso. No to kuongerera? Tuongerera. Utalia. Itarakigwa bado. Nyamwe muthia. Rora matu. Gai. No rajigwa atia. Sidwe. Idanya msa kuona sana Rachel Jenga. Good afternoon Esther. How are you doing? Kim of the Lefty, how are you? Na kuona tena sana mamake Jayden. Muretagwa Jackie Jacqueline. Happy birthday Julia Wodhaya. Happy birthday Julia Wodhaya. Happy birthday dear Julia. Happy birthday to you. Julia Wodhaya more than happy birthday. Lovely. Ona thia kuhura thimu ndi very busy. Ani uri muno andu ana mahuragira mumemerekia thimu mitambo-ini. Umenya haha njukite kindu gitagwo andu mumemerekia uka gutangatha uka niguo mumemerekie kacunjega ko therapy Therapeutic. Gita therapy. Oko gita therapy. Hado ukumite. Hado ukumite. Yeah. Ka. Wego toka na. Kaja. Acha wewe maneno yako bwana. Mr. Mani yako gaithia muno makiria. Dasha mukira genete. Na kuona tena sana Mtungi Master, how are you doing? Thank you. Thank you muno makiria na wagaithia of course mashabiki wa nguvu sana tena sana. Thank you. Wagaithia mundu itago Sancity wa Matara ndakuona no si wadumira sirigia sokia sidwes. Jathimana kuona tena sana. Wa Ruby Slayova muko top kabisa. Asante tena sana. Gaida kuhoya. Uhe. Tiko ya tukochoze gaida kwa by Jathiman. No, areho ya rwimbo rwake. Kukorwera. Safi. Ademiro kingoli dakiri mitambo ini. Ndagaithika. Mwejirisi original. Mmesalimika. Kariki musofi wa Kathambi. Thank you. John Muthoga kuma kia matherigi thumu twi hamwe tena sana. Asante. Na Dr. Kamau Aranet. Ye mitambo ini. Ndagaithika muno makiria. Jathimana na guku ni kugerete. Ndagaithike. Nidia ni basha na mujirisi original. Aha. Mutiagicokoro ringi. Thank you. Na Michael Jogu wa Kiviregwe. Ndagaithika muno makiria. Thank you. Mheshimiwa Speaker wa Shira wa Iganja Nyandarua County. Ndagaithika muno makiria mwacha. Nilitota muno. Tutierekanete. Amusuka kai wa imuthuri wake wa. Areke muthuri. Kage vetike ina manire. Uri gotoiga wega muthuri. Na tucokia guoko na ithi no tukuige wega. Ithu no tugakuiga wega 2027. Koja ndio gatubatara muno. Ko thaici nambia aturore wega. Atubatara muno na kuogite gia kuria njororoko. Nyamu ici nĩ ituĩrwo. Riu no tuige wega. Tuige wega tuikare turia hunu. Ambe gutubanga protocol. Taru ni nebatie kubangwo na yuthi. Tiga kureka muthuri ucio agwe. Kethi andu athomu. Serious? Asa atarakirora githomo. Araki. Mutuhuko. Mutuhuko wanako. Ngihota kumobilize andu. Ndu ngeheo kuu we. Wira waku ni campaign cia thira wabe uinuke. Ndungiruta wira wa kiria. Wachira. Chororoko. Chororoko. Nimwendete Wachira. Wabaigajo. Nimwendete Wachira. Wapi chango? Tindo mundu kimande. Utheria andu. Must
Emongio iria thire go. Amenyamaza sana. Tamuhurire. Baba. Kigo wendo ni demo idhano kwire. Ino gotire mondo dhoye kwendo. Wenda tomaga mondo agesia gago. Watingiria roka imangoro dayo. Sama wa wendo nego kia wana. Uchenderu njaga kende yunange. Ora kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwo twendanite. Mokori no kaire tukega na ugoti kugatendo ekwenda wendo wakuone agatanjoi makiria rire gokuono githioma sama wa wendo ni gokia wana utenderu njaga kende yunange ora kisinde na iromo siaku no nyende tuturi ogwo twendanite. Saidia baba. Ironirio kiroto hiki vitu Ngarisi umanite thutha mirongo Aini na tongoria mega tu Kenya Okite kuona kio ithanio nawe Sama wa wendo ni gokia wana Utenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite. Karoya Wanyawera Geithania Boston mono Urage metio gathakara wega Yena niende na thuti gucaina Arugamiriri matwiroreire Wikira uira ni watuika wakwa Sama wa wendo ni gokia wana Utenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite. Fauro Panyina wa Arabia Daras kwerote Wikina guonira horeire wega Etereire mbuhujia na mitwa Kisibura ididina ria maregu Mundu wanganja thiga ni aruite Sama wa wendo ni gokia wana Utenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite. Karaoke wa githaka Kirinyaga no kwega Eka mokori no kaire tukera Ogwo tikugatendo ikwenda Wendo wakuonde agatanjoi Makiria rire gokuono githioma Sama wa wendo ni gokia wana Utenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite. Sarafina Sari Thank you mono Tutembee Kenya na Sarafina Safaris An Mamshi Eidhania Githongoi Etagwo nani anaitwa nani huyu kijana wangu tena sana etagwo Mwasti rwimbo rwetagwo Sama wa wendo ni gokia wana Utienderu njaga kande yunange
he njuga taguo ati sama wendo ni gukiraniria Nigukia wana. sama wa wendo ni gukiraniria Nigukia wana. he ngigua maundu makwa ni Sama wa wendo nigukia wana. Ira kurari muthenya uriku? ira kwari muthenya wa Tuesday. Yeah, Tuesday tariki irari riri 27 tondu muthi ni 28th Irari. Ndiri tu ndamya niki atano ya thimu itu niguo tumana kire. kari kiarekire Ni ndagika cigana Gordon? Second. Tiguo? Nĩ Wanjikũ Ndung'u. Wanjikũ Ndung'u ndimũĩ. Wamenyeire kũ? Nĩ mũtongoria wa Mbere. ucio yo ni kerai Ndũrĩa marĩ mabishopu tondũ na by the way nĩ magĩaga na mistresses. Yes. Aya. Na nĩ maherithagia andũ indulgence yarĩ rĩrĩ. Ta rĩu tani. Tu ayura ruga nenda gutuka pasta. Mũndũ ingĩenda kũherithia ngene. Inoro tatiga no mwega wa kũherithia. Ũrĩa nyona ũgĩtwara Kamau wa Kang'ethe. Toko hihi nĩ. Oh good. Rĩu ta Kamau nĩ abatie kuma State House. No tira. Ne producer. Tigore ũrĩa mũndũ anyua kahana ta kũhũrĩte bakũri ya njohi. Amatura atiriri. kamararagia atia nawe Gordon hau twikirite niho. Ndagika ya keri. Na ndoruga. Ngatuĩka wĩra wa kũhatithia andũ na niĩ ndirethikanaga andũ. Atĩrĩ ũkũmabatithia nĩ kũingĩra ndemu. Hatikĩgera mũtungatĩri ũkĩrĩithia ũthikana. Tucokera thutha. Ndagutuika pastor. Ati ukandwara kundu no nyende kwira Agikuyu atiri na nĩnjũĩ Gordon nĩaroya mĩario. Agikuyu taũni mwenda kũrĩaga irio njega mũgathiĩ mĩkawa na nĩ wega Gordon woe mĩario ĩno ĩrĩa ĩrugĩtwo nyama nĩ waria. Tũkũmera nĩkĩ? Na njũĩ tũkwaria tũicio. Rĩu Zaki nĩngwendaga gũthita Zak kũndwaraga kũndũ nyama ĩtherũkagio kuma thaa ĩmwe ya rũcinĩ. No Wanjikũ Ndung'u rĩ nĩarũgamĩte Westlands. Nĩarũgamĩte Westlands? Yes. 2022 koguo nĩ mũndũ nginya araikorwo. Ndakunyita hau aruga nenda gutuka pasta. Na rĩu ngwĩciria nĩ ũkĩmũmenya nĩ ũkaga Inoro. Ndamuhostete actually ona njokire kumenya ndamuhostete na nĩ mũndũ mwega tarĩu Wanjikũ ekaga ũguo kaũndũ Gordon atoĩ Wanjikũ nĩ akiaga ũcũrũ akandũmĩra ati ndiraiguĩkana wa mũkio ũrĩa ona titiare ũrĩa mũndũ anyua kahana ta kũhũrĩte akaga gũtwera nĩkĩ nake Gordon nĩ akuruta acoke tumi Gordon nĩ mũndũ ũtarĩ mwega tondũ ndarenda rĩrĩ na ningĩ ati arugire gutuika pastor ahunjagirie au yakenda kuringa ndonire mekwana jomo kurikuo mama na challenge au na rĩrĩ no niĩ nĩngĩrire Benjamin niĩ kwĩ mawĩra ndakũndutithia niĩ ndĩ mũthuri na kwĩ maũndũ ingĩka ndwarwo harĩa Mathare kĩoneka atĩ njũkĩte hanga kũringana na chuva kĩongo atĩ nĩ challenge nĩ ngũrokio Mathare tiga ũguo maĩ Mathare mamino makĩarigwo atĩrĩrĩ ahota kũria Ngai kaindĩitũ wakwa agũrũkĩire. Okay, nderitwo nĩ content tũtarenda kana nĩ ithuĩ na thĩna na ithuĩ. You know we can deal with you directly. Nderitũ. You have a problem with our content. Ũragũthaga na super. Iya rĩu ati wenda ngĩtu ati we nĩ mũthuri. Iyo kĩrĩ romantic. Mwarĩrie baba. Haya. Nderitũ ihũra. Ngũkwarĩria na gĩtĩo kĩnene mũtondũ ibaba itu. Na nĩ ngũhete gĩtĩo. Nĩ mahema irote kũrutithia. Nderitũ ihũra. No twĩnie na kĩama gĩkĩ gĩa kũihũria. Joy na Jomo umenye wiharĩrie tondũ rũcio nĩ ũreka kũihũria na to kũihũria tu abe athiĩ rũndũ cio ajipange na view sasa good MC na ndakanekire thuti agakorwo dancer nĩ kũira kĩama gĩkĩ gĩa kũihũria na kuonera na kwagira gĩtĩo mũthuri ũrĩa tongoragia kũihũria etagwo Jomo Njathira kina mbere baba Jumatatu ukiuma mugithi ukiuma no ndicho ajipange na view sasa kwambĩria thĩrĩrĩka ugeka thĩrĩrĩka ucoke uke wike kuihuria na twakũrehera nginya ageni ũrĩa tukarehe na itekei na kamanda wa kioi ati kumahoji ni ku dance na ku hype show na ugambu na uge ihoni Nderitũ wa ihũra
kore thira awe na wetie kujikia magiri uka nawe haku inye ndidi uga no menya Nderitu wa Ihura menye so icio ni ciugagwo bu na ni ciuhago ihoni na no nginyoka dance Nderitu wa Ihura andu kanoke na thutie he ukirikio guo ngurehere mbuku ngima haha good yake yari ithu tuli atwarikia asa support wira wakwa uga ati ndiregia tunyuru ngure tunyuru na ni mbuku cina nginya maringa kamurehera ngima no gatambura macambiki mako ihuria no ndukararie kahora ati riu thaka kinuria ni ngwenda ati riu faster ni ngwenda gutambura mujuri original double ni bacha na double macambiki the ati double yako ihuria kile kiwegire rwimbo iguru bada kuhoma home we usikuna taja kuihuria tunapigana na chupa na tuguthi na cuyo yake tuguthi kiria tutirainoka by the way mothe mwe turega kera twira na mugeni ule kuina ke twike research we Gordon Nderitu wa Ihura na muyuria mugeni ule kwa mothe twike research ndadomire adomera ningukwira akoro serious Edo ti agekue uthurie sene na menyera kuihuria bana atigana na cuyo ya kuihuria na nituge no nginyoge keo challenge ya sufa ni ageka tutuke da sufa nena nene mathia mahoro ona mutungi tukara mutungi guthe muthuri na mutungi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukamenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ mwena wa Gatundu ya rũgongo marenda thirikari kũnyihia magoti marĩa magathĩkĩirwo indo iria ihũthĩkaga gũthondeka irio cia gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte ngarama ya igũrũ ya irio icio nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũtũmĩte ũrĩmi wa ngũkũ kũritũha gũkũ bũrũri-inĩ. O ningĩ no macakaĩte mũrimũ wa kĩhuruto ũrĩa ũkoretwo ũkĩũraga ngũkũ ciao na kũmatwarĩra hathara nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Ero wa Mwangi aratũmenyithia. Arĩmi a ngũkũ mwena wa Gatundu ya rũgongo nĩ meyũmbĩte gĩkundi na gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ na kwanjĩrĩria kũrĩithia ngũkũ muoroto arĩ kwarahũra ikĩro ciao cia kĩmbeca na mĩikarĩre. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Muthoni na ndĩ mũikari wa gũkũ Kairi Gatundu North, na ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũtũtwarĩte wega kuona nĩ tũkoretwo na experience njega kuma njui ya thikũ ĩmwe nginyagia na ĩgĩtuĩka ya kũrekia, na nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria andũ gũkorwo makĩran kana magĩũka training ũhoro wa ngũkũ me rungu rwa gĩkundi gĩkĩ, tũkamahe gĩthomo kĩa ngũkũ o ũrĩa ona ithuĩ tũrathiĩ tũgĩthomaga nĩgetha onao mũthenya ũmwe makahota kwĩigĩra na maingĩrĩre ũrĩithia wa ũrĩmi wa matu. No nĩ gũkĩrĩ ũguo magoti manene marĩa magathĩkĩirwo irio cia mahiũ nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene na kũhĩnga arĩmi a gũkorwo magĩkinyanĩria matanya mao. Ũndũ ũrĩa tuonete ũgĩkoretwo ũgĩtũ challenge mũno nĩ ũhoro wa irio na thoko cigakorwo citiratwarana, tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ matumbĩ nĩ mathiaga makagwa, bei ya matumbĩ nĩ ĩgũaga na ihenya mũno, no nayo bei ya irio nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩra o harĩa, ũgakora irio nĩ very expensive kũringana na ũrĩa thoko ĩhana. Ĩyo nĩyo the main challenge. Irio citakinyanĩirie ikĩro, moritũ ma thoko ya matumbĩ na mĩrimũ ya kĩhuruto nĩ maũndũ mangĩ marĩa arĩmi aya morotete gũkorwo marĩ mũhĩnga ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na niĩ njĩtagwo Ani wa Mũthirũ na tũkoretwo ũrĩithi-inĩ ũyũ wa ngũkũ ihinda rĩa mwaka ũmwe, tũkanjia kwĩrera kuma ciĩ njui na tũtiagaga changamoto ũrĩithi-inĩ ũyũ wa ngũkũ, nĩ tondũ rĩngĩ wĩ mũgeni mũno kwanjia kũrĩithia gwĩcira ũrĩa uma ho mbere nĩ ario ũhoro wa training tũkoretwo tũkĩheo, tondũ wanjia kũrĩithia rĩ nĩ ũgũkora tũgũkũ tũtũ twĩ twana twĩ tũnini mũno nĩ twathiĩ gũkoma nĩ twakomanĩra, koguo nĩ ũrabatara gũkorwo wĩho mũno tũgĩkoma nĩgetha ũtũrore ũrĩa tũgũkoma tũtigakomanĩre, tũgĩkomanĩre ĩkoragwo ĩhathara kũrĩ mũrĩmi tondũ nĩ tũkuaga tũingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mathingatĩte thirikari kweheria magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo ũrĩmi ũyũ arĩ hamwe na irio nĩguo arĩmi mone umithio. Twĩra thirikari ndĩ ta mũrĩmi mũnini nĩ atĩ nĩ matũrorere product iria tũrarutĩrwo kũrĩa iganda-inĩ
ikorwo ya up to standard nigetha tuhote gukorwo na ithu tukiona umithio kuma na urimi ura turarima undu ucio ngi no nyende matuthondekere nginya thoko ta ya matumbi ni tondu na irio icio na igwa itire standard ni ina goro muno. Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Kairiga Tondo ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuthio kabine kuri andu aria marutirwo githaka-ini kia mao kuria mwena wa Narok miaka 5 mithiru ni mathingatite thirikari ikuika mubango wa kumariha ngarama ya migunda yao moigite makoretwo na uritu wa kimeciria kuona ona ni mamuranirio na andu a family ciao na aria makoragwo itura-ini ria Sierra Leone gicigo-ini kia Narok ya muhuro moigite mangirihwo mbeca icio ni ikumateithia kugacirithia muikarire wao. Wanyaike wa Mbugua ni agomanite nao na akahunduka na riboti ino. Matongoretio ni Daniel Kimuguru na John Kamirani ni matugiretie thirikari ni itua riri ria kwenda kuriha ria othe marutururirwo mutito-ini wa mao makiuga ni itua riega indi makoria thirikari irore muno aria marandikithio marihwo niguo aria mararihwo ni aria mari na title deed na aria mari na namba ya migunda title deed ciao citoimite. Mimi ni mmoja ya watu wenye tulifurishwa kwa msitu wa Mao na tumefurahia hatua ya serikali kwanza kutulipa ama kutukompensate. Tunafurahia kwa hii hatua na ile kitu tu tunaomba tu serikali kwamba watumie njia mzuri watulipe pesa yenye walisema watatulipa. Kenya mimi napenda ni wale watu walikuwa wamefukuzwa kwa shamba ya Mao. Kuna wale walikuwa na title deed ambaye inajulikana alikuwa na eka ngapi. Hiyo ni government alipeana title. Ilipwe kupitia acres. Number 3, kuna ile watu walikuwa na numbers, alikuwa hajapewa title na lazima hiyo watu waingie kwa record. Oho ni maikiti ihoya mbeca ici tukahitukire ofisini ya Cifo kana thirikari-ini ya kaunti ya Narok makiuga kuri na amwe marongerera maritwa mandu wao. Hatutaki hii ukora ya katikati. Unakuta saa zingine chief na assistant chief na village elders wanatumia ukora ili kuweka watu wao, lakini tunaomba hao kwamba waweze kulipa watu genuine furushwa kwa msitu wa Mao. Mimi nataka nipendekeze kwa serikali kuu, tafadhali pesa isipitie kwa hii watu ya county government. Pesa iende through to the bond of mlalamishi. Isipitie machief. Hapa Mao kuanzia Ngoben kujaenda hapo. Chief ako na shida na watu wengi na brokers ndio wanasumbua hii watu. Faith Kirui akiuga ni wega marihwo na ihenya kuona undu uyu turite ngoro-ini ciao na mwene moranirwo na andu ao hindi iria mihango ino yanjiriiria kumaruturura. Wafanya haraka kwa sababu kuna watu wenye sasa hivi familia yao walifurugwa hata wako pamoja. Watu hapo walikuwa wengi wenye walikuwa na agreement, walikuwa na namba ya shamba na wenye walikuwa na title wote walitolewa. Hata sisi tulikuwa na namba ya shamba lakini tulitolewa. Kimuguru ho agitugeria gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ni gukorwo ahiukitie undu uyu na njira nene na kumuria tigirire ya mariho ni aria maritwa mao meho. Amepatiwa hiyo list naweza kuangalia mzuri kuipiga msasa ili make sure hata yeye kwamba hii list ni watu genuine wenye walitolewa mao wanalipwa. Hatutaki wakora. Kulikuwa na malipo ya kwanza na watu wengi hawakulipwa, lakini this time tunaomba watu wote walipwe wenye waliadhirika juu watu wengi waliteseka sana. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rito riakwa no Wanyoike wa Mbugua. Kenda hira tukienda gika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ingenda maririo horo wa development ira konsa thini wa Buruburu na Matathia taro turi atiga thutha muno. Okuo ringi muikari wa Kajiado woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Kajiado edition. Tungenda moke matwariririe undu wa guitagirira sewage tondu irutagwo tuko ikayura mabarabara maitu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa 10 tugakorwo nyumba-ini ya mishemanio ya Matasia Social Hall. Undu megie takataka solid waste ni mathukangitie njui citu muno. Wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini ma Kajiado niguo utaukirwo ni tafarira ngurani. Barabara cia ku ni very poor muno na tugeretie kuhoya ona MCA Gor tuthondekere barabara. Ukonyitanire na andikitwa mohoro wa Cuka wa Kiarie, Ng'ang'a wa Njoroge na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani na ataramu. Mariririe mitaro ya mai tugutiria atongoria mugahota kurora mitaro ya mai. Wa keri basari turaigwa iratwaro kwa mundu igathi kweheranirwo kuo. Ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Na rwiri rwitagwo Kadisi rwina giko kingi muno. Tene wa tene miaka ta 30-40 mithiru
rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rutire. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi hamwe na onjoria a nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte thutha wa kũgwa kwa thogora wa nyanya kaunti-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ ithandũkũ rĩa nyanya rĩrendio ciringi 1,500 kũrĩa na hau kabere rĩrendagio ciringi 3,500. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Arĩmi na avũri a biathara ya nyanya kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte na njĩra nene thutha wa gũkorwo nyanya nĩ yambĩrĩirie kũgwa. Mũthenya wa ira thĩinĩ wa thoko ya Kagio ithandũkũ rĩa nyanya rĩrumaga kuma ciringi 3,500, mũthenya wa ira rĩrumaga kuma ciringi 1,500. Mũthenya tũrendia kuma 1,000 nginya 1,500 ona nginya cia magana na imwe nginya itiragũra nyanya njeke. Rĩatarĩ tuko tũrĩ arĩkiwe itũrĩ onacio nĩ njũkire thoko Kagio na ndendia nyanya. Arĩmi a nyanya na avũri a biathara nĩ marakorerwo makĩũria ciũria nyingĩ. Mararĩ mabandu mũno mũthĩ nĩ nyingĩ mũno. Mũthĩ nĩ gũte arĩmi marakĩrĩmire biũ tũtiramenya wega anga nĩ kĩrĩera nĩ mbeca gũtarĩ. Ona arĩmi nĩ gũte marate nyanya gũkũ mbeca nĩ iragire. Nyanya rĩu tũragũra wanta 1,000 nyanya irauma 3,500. Ũmũthĩ ũyũ nyanya ĩgwĩte kinya nĩ tũraita. Nĩ mugĩte nginya moka kũmagũrĩra nyanya thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio kuma thĩinĩ wa kaunti itiganĩte matirakorwo magĩkinyia. Agũri kaĩ maroka kinya Murang'a maroka 3 Nairobi maroka makauga matirenda nyanya marauga nyanya irauma Tanzania nyingĩ mũno gũkũ matirenda cia gũkũ. Nyanya ruru marauga rĩ muruti nyanya nĩ nyingĩ magagũka gũkũ gũtũgũrĩra. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ thugundĩte mogarũrũku ma watho wa thũgũrĩ wa indo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri macio, kũrĩa ĩgathĩkĩte watho wa kũramata thũgũrĩ ya ũrehi wa indo thĩinĩ wa mabũrũri maya hamwe na ya wendia wa indo kuma nja, watho ũrĩa ũtanyĩte kũgacĩrithia wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Hamwe na mangĩ marĩ thĩinĩ wa watho ũyũ wa mwaka wa 2025 nĩ gwĩtĩkĩria kũigwo kwa rekondi ciothe na njĩra cia kĩrĩu nenda-inĩ, ithenya-inĩ rĩa gũciga maratathi-inĩ kana bairo-inĩ, kũrĩa ningĩ gũkũgathĩkwo ihera iritũ kũrĩ mũndũ waheana ndũmĩrĩri cia maheni ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa aratabania, akĩgathĩkĩrwo faini ya ciringi birioni 2.5 kana gĩcunjĩ kĩa 50 kũringana na mũrigo ũrĩa aragũra kana kwendia. Watho ũcio no ũrahotomia ũhũthĩri mũru wa indo iria ikoragwo ithengeirio igoti, kũrĩa ningĩ ũrahotithia komishona wa rũhonge rũrũ gũtũmaga maabitha a gũthũrima ũthingatithia wa mawatho maya thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Nĩ watho oroho ũtanyĩtwo kũhũthia ũhũri wa biacara mĩhaka-inĩ na kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingira iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiro. Athaki kirabu-inĩ kĩa Nairobi United nĩ mahũndũkĩte na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa Tunisia kũrĩa marandĩkithire historia ya gũikia nja kirabu kĩa Etoile du Sahel ya bũrũri ũcio mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation. Nai Boys maraikirie anake aya nja na mĩkwanjũ 7 gwĩ 6 ya penalty thutha wa ngucanio matũngana merĩ kĩrĩkĩrĩra bao 2-2 na kũingĩra ikĩreka arĩa makundi nĩrĩo group stages.
Kwanza kabisa our character and our spirit, kwa sababu kutoka hata ukiangalia saizi tukicheza magame nini, mavijana spirit zao ziko juu, they have the character and never say die mentality, na hiyo ni kitu pia governor wetu wako nayo, so ina trickle to down to us and then the rest follows. What should we expect in the next stage? Kirabu kia Gor Mahia nio amuthia gukinyiria gikiro giki mwaka-ini wa 2018. Ndio huyo hapa. Alikuwa ametuprepare mentally because you know very well ukienda kwa nchi za Arabu alafu the history behind it, hakuna teams huwa zinashinda sana huko, lakini si ndio history breakers, lazima tu break history, na ndio hii hapa. Yeah. Vile na boys are just new in the league. Is it a statement now kuambia mshafika? Goalkeeper Kevin Odwal agishagarara kumana na kuhonokia mikwaju iri ya penalty na guteithiriria vijana wa Nairobi kumathaki majikagia shiringi milioni 51. Nake Alex Alumira na uria higwe mwe wananyabara timu ya bũrũri ya Airĩtu Harambee Starlets riu aroiga agikorwo Airĩtu aya nimekugata mweke wa ngucanio cia WAFCON mwaka ukite no nginyanagia makorwo meharĩrĩirie wega kimeciria mbere ya ngucanio yao muthia na ya keri hwaini uyu magitungana na Gambia mari bũrũri-inĩ wa Senegal. Sometimes huwa tunasema it's not over until it's over. Tusiende kama already tumeshinda, tuende tukijua tunaongoza, and then we still have another 90 minutes to go. So it is very good for us. Tukipata goli the better. Taweka Zambia katika a very difficult situation already. They are in a bad situation, so we have to make their situation worse. If our mentality is strong, then we are going to make it. Starlets marabatara oro draw ya bao ciothe makorwo makigata tigiti ucio na kuria ria muthia guthaka hibitano ici ari mwaka wa 2016. Every game in circumstances zake na pressure zake differently. Most of the teams ambazo zinacheza utapata nafasi zinapotea sana, na I'm very sure wale wachezaji walikuwa wanacheza our last match with a lot of pressure, na hata fans tulikuwa tunaona mechi with a lot of pressure kwa sababu tunataka sana kuqualify. Kwa hivyo strikers wetu wangemakinika hiyo siku tungepata magoli mengi, but having dealt na hawa wachezaji ni situation ambayo kila mchezaji anaweza akajikuta. But leo tukimakinika, I'm very sure we are going to qualify. Na Shairafu kuma mwena wa Kirima-ini makirire ciraingirire rita ria cio ria mbere rigini ya FKF agikiro kia Division 1 cirambikire rigino na mayu maingima. Gituro FC makianura Dimba Patriots na bao 3-1 weekend thiru. Muthaki Anthony Ruto agikunika bao 2 nake Alex Theka na ni captain wa timu ino agifuga ya keri mari county-ini ya Kajiado. Githunguri Seniors nao makianura Dandora Youth na bao 1 kwa gifugo mari ugani-ini guku Nairobi. Police Youth makiganania hinya na FC Dynamo ya Kitui akiharo-ini gia Kiganjo bao 1-1 county-ini ya Nyeri. Marafiki ngucanio yao na Ishara county-ini ya Embu nao makihura draw ya bao 2-2 rigino iguthie na mbere weekend ino na kuraira tanyo guthie na mbere gucokia na kuguciriria mashabiki iharo-ini. Ja wa bũrũri coach wa Brighton Fabian Hosler ni ahitite kugarurania mubango wa kirabu kia Arsenal na gutigirira matiri hotini makona muthenya wa rucio didikano-ini ya obetikaini ya Carabao Cup. Fabian akiuga imwana cia Mikel Arteta makoretwo makimatha hotani kuhitukira set pieces, akiuga defenders ake mariceba gutigirira gutiri mieke taino mona muthenya wa rucio. Gunners na makoretwo na kimera kiega mahotetwo rogucanio imwe tu rigini ya EPL no indi athaki ta Declan Rice, William Saliba na Ricardo Calafiori makigia guraro nini higo ya gucanio yao weekend thiru na kirabu gia Crystal Palace. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ya concert thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste ni mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA
Gor tuthondekere barabara. Ukonyitanire na andĩki mohoro wa Cuka wa Kĩari, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wanjeri karĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte? Haha kĩrobaida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩona ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kĩmani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao kinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Kwĩaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Waweru wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria show na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Kĩrũgamano gĩkĩrĩtwo nĩ kĩrokanĩro na ndeto njega mũnyendi woine iria njerane nakatwanane nawe ũthiũ gũthiũ nyumbũrĩre nikaego tukerero tandutura karimu nikaego tukerero tandutura karimu baby sweetie toka onjere sweetie toka onjere sweetie oria wendaga sweetie oria wendaga nanie wapi matu shauri ya bidii yangu Moshu my dear, Nenjere goto, Ehogagia mwena sweetie, Nenjere goto, Ehogagia mwena sweetie, baby,
sweetie, ndoka onjere, sweetie, ndoka onjere, sweetie, oria wendaga, sweetie, oria wendaga nanie. Towa tome, gaida garia dawa kiroshe, amara setireto. Funga ikara dega njia kolera nimerireria maciera nero wananjerera na niwe wanyanirie wendo ndio oe munyendi na niwe wanyanirie wendo ndio oe munyendi baby sweetie ndoka onjere sweetie ndoka onjere sweetie oria wendaga sweetie oria wendaga nanie. Tanyongo erugaga na dere koi mwana kohya ne moki kana moto wanjoki ore toisha maoke nyumborera menyende kwangu kana ne weduke nyumborera menyende kwangu kana ne weduke baby sweetie ndoka onjere sweetie ndoka onjere sweetie oria wendaga sweetie oria wendaga nanie. Kana deshure tieta mere one henda waku oigandole pia kai kore shara gona shio mugunda mwega wa mwere omenyekaga na ngego mugunda mwega wa mwere omenyekaga na ngego baby sweetie ndoka onjere sweetie ndoka onjere sweetie oria wendaga sweetie oria wendaga nanie. Oria Mount Kenya ora medalia bwe eidia jesi muno kafa oria dasai zabaya rolere ipeka dadi Mson Steve Rubero etagwo nyihia ndukagerie kwiyuraga ino ni part 2 part 1 ni ketwe ni mundu etagwo Muraya Junior nyihia ukeyurage nyihia etokwendana nyihia etokwendana nawe twatigari ndeka 33 nigetha tukorwo tukiinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa mũtabarĩra ya kũiyũria good afternoon goko nĩ kwa Inoro FM na mũciĩ wotigino tana Sitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa Jomwanya dhire ndio mimi hapa tukisonga nayo hadi tamatika dududu ndio tamatika ti tamatika tu tamataka tati tata tama tika tata Eta kwa Mzo Steve. Lovely. Natugo wika Roberu ndiro thaka muno makiria. I tell you. Leule. Yes. Itha riri muthenya wa Tuesday. Yeah. No ithu tukora mutene turarehaga youths and relationships. No muthenya umwe tukiuga nituringiragio ana muingi. Oneho. Tabarire ka hutha tondu tutire hota maundu serious. Maundu serious tutigire u. Gutigire Kera na Maitu. Na Miruka. Serious etagwo Miruka. Nyokavi. Miruka. Miruka nyokavi. Yeah. Kana Mrs. Ng'ombe. Budiro. Kwa nini unacheka sasa? Akitaka kiria nyoks wakata. No kiodra kiuria tondu. Afadhi weto Mrs. wa ng'ombe. Miruka. Naberia baroko nina. Ona nini jetene? Miruka. Die come back di godate gorode. Tago Miruka. Kutarana hau nawe. Tago Miruka. Wow, jina mzuri. Miruka.
Mrs. wa ng'ombe. Miruka. Miruka. Oksiana turege sagi. Miruka. Yo. Ale kaire tukoru pio. Serious continue. Leta musane muno. No na mene ukimui. Miruka kedeka riu ndagikoragwo na ukiro describe Miruka. Miruka ne kagatavarira ya hagaria. Maundu serious. Na ona maundu make maria mamurigice no serious. Kwendia duve online, kwendia jogo online, kwendia oke online. Na etaga makastoma make sweetie ajetira gugia bag left group gero tadahe. Uwe ni gwetha customers ake. Kugotine ndwala tati ndateo. Sweetie utanunua sweetie. Hebu nunua sweetie. Kwanza ngojeni sweetie anunue. Sweetie umenunua. Asante sweetie. Ngigura ndufe ndaigure ndetwo gugia bag left. Eyo ni oruga ya kuria kwa Miruka. Ndaigwe kandikite. Miruka etha customers yake sweetie. Ni digituzi. Arudoko kateta gwo. Kata athia kuria nikitha gero makastoma. Sweetie. Ndegwitaga uguo by the way. Sweetie joe. Sweetie no asa no gihere kaundu amigwetaga sweetie. Ni kaundu practice ite miaka mingi.
asante. Macokio ma Sicilia, the original song ya umite kwa mudita John Jagi hena kaundu na kure mwena Roiro Kihuguro. What's happening there? Ndrona no hage traffic kidogo gogi karao goikarite tondu niki gwathi because hena kuratuika hena nitakwina andu mauma na bikes ya uici mithikiri motorbikes ngwiciria cietaniro tondu andona hena na cruiser igire cia borithi andu nduthi no maihurite haha na hena breakdown yoka ikuwe nduthi icio itware police station. Aonekana hena muingi wa andu muno makiria haria Roiro Kihunguro andakionero haha ni riu ndakiuga ngikumenyithie tondu riu ri no gethe alternative route. Farani inaonekana ni clear but inaweza kuwa kidogo tricky kushikana kwa sababu najua watu wa nduthi wamesimamisha manduthi zao kwa barabara na rura mia kwambia kuingia disa ni ciambia guthie kahora haria Roiro Kihunguro gwiciria hena nduthi cia woi kuna ni cia weishi twakana inda ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire nitwendanire ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire nitwendanire ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie yore wona ngari kineo urie karithie kana yumagarie na ndikunye yore wona ngari kineo urie karithie na yumagarie na ndikunye oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa oenderea ũmũtiganĩirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa kaĩ ũtoĩ arũme nĩ hũngũ ĩrĩa tũraga caragia gacui ũtukũ na mũthenya kaĩ ũtoĩ arũme nĩ hũngũ ĩrĩa tũraga caragia gacui ũtukũ na mũthenya ina gũtunya nĩ kwĩonera kĩndũ gĩa kuona gĩthũirwo nũũ reke twendane ina gũtunya nĩ kwĩonera kĩndũ gĩa kuona gĩthũirwo nũũ reke twendane ĩmũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana twahĩmbanĩria twamumunyana ĩmũthekirie na kĩathekia ngoro ciendana twahĩmbanĩria twamumunyana korwo nĩwe njĩra ngĩkatea ĩno nĩ mũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ korwo nĩwe njĩra ngĩkatea na wendo nĩ ũrimũ ingĩ nĩ ũtumumu na ndũrĩ mwarimũ naciarĩirwo gwitũ ndĩia na nyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma
kwari na muthanga utangirimika twaciarĩtwo tũrĩ atatũ ĩniĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo nĩgetha ndeithia aciari akwa no githĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ githĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona na ate aciari ake nĩtwaigĩte ndũgũ na mũirĩtu nĩatũmire njũre mũciĩ na maisha ma Mombasa ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitũ nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira arota mũriũ ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira arota mũriũ ũrĩa worĩte baba na maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka gũtandĩkĩra igĩrĩ cia the late Salim Junior zimeslap vilivyo, zimekuslap vizuri. I know the Have you enjoyed? Very much. Kama umeenjoy, tupatie shughuli ya kesho, tunaenda road show. Lazima. Ithetiguo. Rucio nĩ muthenya munene muno makiria. Andu magakĩyumĩria na njĩra nene oro kuga tu. Itado hangi. Ndigetekera. Rĩu rĩ rucio tukumũragĩria mũgithi wa Inooro FM hamwe na Jipange na View sasa. Nĩ kũambĩrĩria rĩrĩ mũgithi mũnene wa Inooro FM na Jipange na View sasa. Haha rĩu nĩ gũcemania na gũgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari nĩ kuma ciringi 50, 500, milioni 2. Yes. Ni ukanengererio. Mugithi ukahorwo cabi kuma muthenya wa Jumatano ni rucio tariki 29 nginyagia Jumamothi tariki 1 mweri wa Novemba. Riu rucio ri akambĩrĩria harĩa Limuru kwa Mbĩra, Nyambari, Kimende, Kagui, Githunguri, Ikinoti, Ng'ang'a, Ndumberi, mwisho turĩkĩrĩria kũndũ gĩtwo Kiambu Town. Haya, turĩkĩra Kiambu Town tariki 30
tukirire Githurai Ruiru Ruiru Kimunyu Gatundu tauni Kamwangi Mangu tauni Gatukuyu Thika tauni biteithie Juja Kenyatta road ithua cio Kibo tukirie kahawa wendani we together. Yes. Tariki 31 ni Kiriaine Irima kia Irathe Rwathia Kangema Gakira Kanyanyaine Kirure Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gacocco Karega Marume nginya Kagundu-ini turikiririe riri mweri imwe ni Juma riu Maragwa Kaharati Kirere Kigumo tauni Rwathia Kangema Gakira Kangari Makombo Kidakaine Gaturacomo Rwegetha Kirwara nginya Gatunyo. Thank you. Liboro kali githino Tony Young ndo muna Lucy Nganga na ke DJ Mark George akunegalia mix mwaki. Okay yumenia uchamani na tagathi na memerekia Inoro FM matugulete ni Joy wa Macharia JF Kuria Jonato Gikonyore karibu Mukurino na Kimiti wa Gitau. That is very true. Oh yes. Nina nie gwira ru wa maituri. Aria wehokeire mabati okuone we go. Ni todo we go tha ici ni weraria. Umenya ru ne njira njega na thorime ya jena jehoka kuyoku ina matereva mena weigirire ki. Na togwo wika. Download Wigo kuma Play Store kana App Store no kana utumeretwa Wigo kore 2425 nawe kuona sha no shaba tugaga all the time Wigo. Let's go. Wigo. Let's go. Thank you so much. You welcome anytime. Netha keda na ndagika cigana? Ndagika ndagika 46. No riura thutha no ri ona thimu hau. Thimu yako ritwaranaga no undu mwene ri ya kiri ya session. Thimu mbere kana ithutha. Ene thiare mwe mbere thutha mbere. Mbele nyuma. Hajulikanagi mahali imesimamia. Ajilikanangi. No ageithie muno ndege makiri mitambo-ini. Okay. Tumewapeleka vizuri. That is very nice. Na sisi tumeenjoy pia. Hata sisi tumeenjoy. Tumejibamba vilivyo. Na tumejibamba tena sana. I tell you. Modo weto Derito ni aginyirire. Najera uma meeting online na ndari araumira. Koguo no tuguikara ngoguo tukimugerangagia. No nginya ndomereri yake mukinyire. Zima ndomereri yake mfikie. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. President kuga wararamia wa barabara ya Roni guthie Mau Summit ugakorwo rikite mwaka wa 2027. Arutwo University gutetia thirikari ni mugomo wa arutani ao uria urathie na mbere. Na ataramu marauga namba nene ya muingi wa kirima-ini wina mirimu ya mutwe na munyiginyigi. Tukuigwa mohoro macio na mangi maingi wanacienda wega thaa 10 na mundu witwa Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangi maingi ni mutugutamburukiria ithare handa. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Town iria ciothe tũrathikĩrĩrio. Good afternoon, good evening. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama drama njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Na ngambo cia mwanya mũno makĩrĩ wa gũkorwo hingũrĩre mũtambo wa Inoro FM mũciĩ wa Tũginotana. Tunakupenda vilivyo. Tabarĩra nĩ ya kũihũria. Ona ho. 98.9. Na tugacokia ngatho wana waikũrũka kũrĩa Naivasha wambatĩrĩire kũrĩa Nyambarĩ ũkĩtie ũguo Rironi. Aya barabara yo rakinya Mau Summit 2027 inyuothe geithĩkai. Ũthiĩte kũrĩa mwena wa Kinangofu Jafine ũthiĩ Engineer Jororo kona nyumu geithĩke. Wona wambatĩrĩra ũguo wana waingĩra Nairobi town ũkĩranĩrio ũguo Thikia Mbu Road tiga gũthikia Mbu Road ingĩra na Thika Road kũguo. Thank you so much. Kahawa we ndani ũthiĩ Githurai 4445 Mwiki Kasarani salimikeni. Andũ agĩtegera mũtongoretio nĩ Demoris Mohia Kitengela. Good afternoon. Ndikũrũke Athi River ũhiũke ũguo ũnyite Mombasa Road ũingĩrĩre Utawala ona inyuĩ geithĩkai. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno makĩrĩ wewe mũikari wa Nyĩrĩ
ni undu wa gukorwo cagurite mutambo wa Inoro FM wewe kure mwana wa Nanyuki good afternoon ewe Nanyuki ndoki kuruka ginya Karatina ndo bagaithania hau marwa nduhiukio guthi ginya Chaka tunawapenda tena sana na wona waikurukirira uguo togucoka Nairobi ungeithanirie kure mwena wa Sagana ni tondu ni turoka this Friday mogithi wa Inoro TV Inoro FM twende nayo no cross Riverina this Friday twakana zima hiyo kitu kehoni ni kehoni sana tahuha ate aya contentino kana umeja ulete wana waikurukirira kuria mwena wa Sagana ndauga geithike muno makere ni tondu ni tugoka mugithi kuria no cross Riverina muthenya wa Friday Inoro FM and Inoro TV mugithi ukahanikira ku live ngakurehera Samido ngurehere Wanja Sali ngurehere Kariuki kia Rutara ngurehere Samu wake abo ngurehere Gikonyore Jornato ngurehere DJ Mark George na ni mwenyewe kuchu ngau akioni live ndekewe tahuha rigi huha toro demo tu kande mohonu ngimenya githa kiu kia Hawaii Friday ngorogo ciakwa cie fit sitana shuka itarero na stage tareke ngwira kaundu kamwe njira ni ndireka mugithi de muriu and I want to make this clear and I respect that ndireka mugithi wa Inoro TV Inoro FM yes de muriu kana de under any influence I know I really want people to know that atenie ne de awone rwimbo ona no nyingire ha studio wone wa macarie kaguruka maithori matu ni hoguo I know na hende hore ona kunu ari othe manjoi by the way ni moi sijawahi tumia anything ona iniere mokaga yes ni moi amacarie ndarieka atia mungienda kumenya riria njoi anyuite njuri ai ni ni ngoragwo na character ciake ciothe muthenya uriku Monday morning ti Monday morning Monday gugikia riu asa ndietikagira Monday ndietikagira kuo yeni Sunday gugikia Sunday gugikia one githaa kiu gitiko gikiega githaa kiu ni tukanaga na traffic tukahingicana kiundu gitari kiega no nyuka korwo ni toro korora nyonagia no menya kule ndu ingi muno mahana tani kunda kanini ugo ekuonania korora no uthie nginya Thika Road na wega waku wina ndereba by the way kanogetie kawingu ona kanagetie kawingu ndirika kunyumirira kundu inyanya ngagiribwo utarakoma tarakwenda kuona na maitho ndihithite kwaje kana ndagwika u chuga sana takuja sana watu wa Sagana mutugoje no cross river nitapitia pia
nĩngwendete kĩndũ wakwa ya rubeta seni saini ya jarana switi bodi nĩngwendete kĩndũ wakwa Kanjagira bata Ngamo seja Onosare ko tuwa mwito Negwasia liaku Matikale kiongo kiuru Negwasia liaku Matikale kiongo kiuru Yarumeta Seni seini ajarana Sini kodi Nengwadeta kendo akwa Yarumeta Seni seini ajarana Sini kodi Nengwadeta kendo akwa Nogwa ni gwato inekereria tabarira yako ihoria. Good afternoon. Haya basi, thank you so much Radha Makimamita Boini Rusio no muthenya igitago jo mwanya thira. Bye bye and bye bye for now. Ni nani jitagwo Joy wa Masharia gutige na gogoyo. Tagwo Bailo Julius Kang'ethe Adoge matu yero baroro original ini tono Julius Kang'ethe Bailo Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa maitho makwa matirona na titoro ndĩ naguo ndaririkana kĩgutĩ kĩngoro kĩrakenga ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa maitho makwa matirona na titoro ndĩ naguo ndaririkana kĩgutĩ kĩngoro kĩrakenga ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa Karete de decirie ndaririkana mwendwa tutakĩrĩ twarakarania nake ndaikũrũka handũ nyiki ngĩcũrania ũrĩa ngwĩka mwendwa wakwa ndũhe kici ngakome itarĩ ndĩrona mwendwa nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro mwendwa wakwa koma thayũ tondũ ndikwenda gwakwa ngĩrĩma thagu amenya nĩngwenda nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa maitho makwa matirona na
titoro ndinaguo ndaririkana gĩkundi kĩgoro kĩrakenga ta gĩcicio kĩrekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Yuare gũthũa itarĩ ndĩrona mwendwa nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro mwendwa wakwa koma thayũ tondũ tikwenda gwakwa ikĩrĩma thagu amenya nĩ ngwenda Bailo mwendwa nĩ ngwendete rwankinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ihinda rĩrĩ nĩ rĩega makĩria rĩa kwamba kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrike gũcũacũa no mbere no mohoro na mũndũ gwĩtwo Ithe wa Njoroge twacokereria tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũa ũcio naiguĩka nĩ mwega nĩũganĩtwo mũno gĩtithia na ithaa irimũ jambo nĩ thaa 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro Sinamo, Inoro FM. Inoro hwainĩ. President kuga wararamia wa barabara ya Riro nĩ gũthiĩ Mau Summit kũrĩa Naikuru gakorwo rĩkĩte mbere ya mwaka wa 2027 arutwo a university gũtetia thirikari nĩ mũgomo wa arutani yao ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ataramu maroiga namba nene ya mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩna mĩrimũ ya mĩtwe kana ya mũtoro ndũmwe na mũnyiginyigi. We will work with our stakeholders. EACC, we are very glad that we have been working together in terms of bringing back what we have lost through grabbing, and we also work with other security agencies. Mimi ni moja ya watu wenye tulifurishwa kwa msitu wa Mau na tumefurahia hatua ya serikali kwanza kutulipa ama kutucompensate. We'll mention this matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Respondents be accorded medical examination and treatment at state expense. The commonest MRI that we are doing currently is for brain, spine, and we are also doing the one for liver, and we've also seen breast MRI being commonly requested here. For instance, thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte wararamia wa barabara ya Riro nĩ gũthiĩ Mau Summit ũgakorwo ũrĩkĩte mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2027 hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria na mũingĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa Naikuru. President oigĩte akarugũria wararamia wa barabara ĩyo mweri-inĩ ũkĩte wa 11 oigĩte arĩ arugũrie mwaka ũcio mweri-inĩ mũthiru wa kana wa kenda hĩndĩ akĩaga gũkenio nĩ mũcoro waguo na gwatha mwene kandarathi kũmĩcora werũ nĩ barabara ĩrĩa oigĩte ĩkũnyihia mwatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kũrĩa Naikuru mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Kilesoi County. Aya tũkũnyitanĩra na Robert Wamaina rĩu nĩgetha tũmenyithie makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩyo.
Akiaria thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ eheanĩte ũrutĩri wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ, iria nĩ hamwe na waki wa barabara ya kĩrĩu kuma mwena wa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia Mau Summit gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mimi nilikuwa tayari kuja kuanzisha hiyo barabara mwezi uliopita. Wakati nilipatiwa taarifa yake nikasema irekebishwe. Ilionekana ya kwamba tukitengeneza dual carriage badala ya leni 2 tuweke leni 4. Hiyo leni 4 ingejaa kwa miaka 9. Tungekuwa na msongamano tena in another 9 years. Sasa nikasema wacha tubadilishe, tuongeze leni nyingine. Tutatengeneza leni 8. Akiaria mũcemanio-inĩ wa mũingĩ na atongoria gũkũ Naikuru, president augĩte kandarathi ĩno rĩu nĩ heanĩtwo kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa China ũnyitanĩri-inĩ na thebũ ya kĩgĩna kĩa NSSF, kũrĩa ahũthĩri a barabara ĩno marĩcũngagĩrĩrio kũrĩhĩra kũhũthĩra barabara ĩno. Tutatengeneza leni 4 barabara hiyo ya juu, na tutatengeneza leni nyingine 4 kupitia barabara ya Maimayu kuteremka chini ikutane Naivasha. Alafu ikikutana Naivasha, kutoka Naivasha mpaka Nakuru, sasa tutatengeneza leni 6. Mũcemanio ũyũ no ũrĩa ũkũrehete na hamwe atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na Gavana Susan Kihika, Minister Kinyanjui wa Ũigithia na Alice Wahome wa Mĩgũnda, ũkĩhũthĩka nĩ thirikari kwĩranĩra kĩmanjĩka kĩa birioni 2.6 iria thirikari ĩheanĩte kũrĩ Naikuru cia waki wa mabarabara, o rĩrĩ thirikari nene ĩrarandĩrwo kĩmanjĩka kĩa mabilioni ma mbeca nĩ ene kandarathi gũkũ bũrũri-inĩ. Tuko na barabara zingine mpya tumeanzisha karibu kilomita 200 hapa Nakuru. Kesho mimi naenda Gilgil, hiyo barabara ya Jogoo kwenda Kiptangwany kwenda mpaka Tangitano Kana. Hiyo barabara tuko na pesa sasa ya kuwatengenezea, ilikwama mahali hapo katikati. Kaunti ya Naikuru oho nĩ ĩgunĩkĩte na ciĩranĩro cia birioni 2.6 cia kũnyitithania mĩciĩ 22,000 na thitima rungu rwa mĩeri 6 yũkĩte, ũndũ ũmwe na waki wa manyũmba ma raithi 22,000 ma mũigana wa shilingi bilioni 40. Tunataka kusambaza stima zaidi 2.6 billion ya kuunganisha stima kwa na watu wa Nakuru County, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila nyumba Kenya kufikia 2032 itakuwa iko na stima. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tũrĩ ciĩgiĩ mĩako ya barabara nĩ atĩ ya Kenya nĩ matetetie mendekithia ma President William Ruto ma gũthugunda kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga waki-inĩ wa mĩako ya barabara bũrũri-inĩ. Moigĩte mendekithia macio matanyĩte kuongerera igoti, oro rĩrĩ mahatĩrĩirio na igoti rĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ rĩrĩa marĩhaga oro mweri. Maroiga mbeca iria thirikari ĩthũkangagia oro mwaka na maũndũ matarĩ na mũthingi nĩ njiganu gwaka barabara hatarĩ kũgathĩkĩra a Kenya magoti makĩria. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩwe waranĩirie nao. Akiaria arĩ mwena wa Kresoi kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ira, President augĩte thĩna wa gũthũka gwa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, akiuga thirikari ĩrabatara ciringi tiririoni 1.5 nĩguo gũkinyanĩria waki wa barabara ĩndĩ ndĩrĩ na kĩgĩna kĩu. Mimi nimetembea Kenya mzima. Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara. Na ni kweli lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga. We need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara. Na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri. Kũringana na Kenya arĩa twaranĩirie nao maugĩte kĩoneki gĩa gwaka mabarabara nĩ rĩciria rĩega, makĩria President Ruto kũrũmĩrĩra mbeca iria ciũnganagio ta igoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarahũra ũthii wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ na kũnyihia mĩtino ĩrĩa yumanaga na gũkundera gwa barabara. Niĩ na ndijuaga gake bara tondũ bara ona niĩ ndĩna merirĩria mega mũno. Teno ya kuma kama andũ agũthiĩ nginya Naikuru, bara ĩyo ĩthondekwo yagĩre mũno nĩ ũndũ wa nginya mĩtino ĩrĩa ĩroneka. Bara ĩno ya gũthiĩ nginya maĩ mahiũ, bara ĩno yose ĩthondekwo nĩgetha bara ĩno jamu ici ciothe irakorwo cikuo mũndũ witũ ciagĩre. Raisi ena maoni mega mũno, koguo nĩ wega tũiguithĩtie atĩrĩrĩ arĩ na kĩoneki. Maroria thirikari gwetha njĩra ĩngĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu kĩa waki wa barabara ĩtekuongerera mũkenya igoti, makiuga matimenyaga kũrĩa mbeca cia mũingĩ cithiaga. Ona thengia wa kũrĩha magoti makĩũria thirikari kũhukia ciĩko cia ungumania nĩguo gũtwarithia ũthii wa na mbere wa tabarĩra. Mimi nimetembea Kenya mzima. Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara. Na
ni kweli lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga. We need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara. Mathiete na mbere na gutetia thirikari ni kiria maraiga matithikagiririo hari mendekithia mbere ya gutuo watho ona thengia wa mawoni mao kuoywo undu uria umahinyagiriria riria mawatho maya mahetukio. Bunge irahetukia mawatho na kwina public sector na yeko no ihetukaga kunu kuonania twina utongoria wa mwetago kwa yetherago. That is one ya kwamba ana bulldoze the parliament na ana bulldoze even the people's will. Riu kiuria kiria akenya mari nakio ni nginya ri megutura meragirwo ciraniro itakahinga ona thengia wa gukorwo magathikirwo magoti maingi. Ngeribotera mucii wa utugi na utana kuma Kawangware kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Shesheni hakuhe nawe. Kamite ya kuhurana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩhotanĩte cira wa mũgũnda wa ĩka 17 mũtitũ-inĩ wa Karura gũkũ Nairobi. Kamite ĩyo yathitangire minista wa tene mũtigairĩ JJ Kamotho nĩ kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mũgarũ na watho. Abithaa mũnene wa kamite ĩyo Abdi Mohamed oigĩte rĩu nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũcokia taitũ ya mũgũnda ũcio kũrĩ rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS. Mũgũnda ũcio ũtarĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa birioni 2.8 na cira ũcio ũraikarire igoti-inĩ kwa makiria ma miaka 18. The parcel of land behind us, which is fenced, belongs to the Kenya Technical Teachers Training College. It is less than 1 acre, and that was the first parcel of land that was actually allocated to a former cabinet minister who was called JJ Kamotho. That was way back in the early 90s. So later, this parcel which is behind you now, which actually is part of Karura Forest, which now measures about 16 acres, was also allocated to the same individual or irregularly and illegally. So when that information came to the commission, then the Kenya Anti-Corruption Commission, not the Ethics and Anti-Corruption Commission, we filed in recovery suit in 2007. And we've been in court since then. It is only on 23rd of October that we were able to win this particular case. Na maafitha rũhonge rwa mĩtitũ matongoretio nĩ Beatrice Mbula nĩ matongoretie EACC nĩ gũcokia mũgũnda ũcio moko-inĩ ma mũingĩ. We will work with our stakeholders. EACC, we are very glad that we have been working together in terms of bringing back what we have lost through grabbing. And we also work with other security agencies to try and maintain our boundaries, to try and ensure that no encroachment happens in the forest. Because these forests are for all of us. All these public goods that they give are for all of us, and we would not like to lose any tree or any bit of forest. So we are very happy today to have EACC here with us, having done that great job that they have done. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa kwĩrwo atandatũ ndawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi birioni 8.2 mwena wa Mombasa megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande nginya tarĩki 14 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Mũcirithania wa igoti rĩa Shanzu Anthony Mwĩcegi nĩ waheanire mwerekera ũcio thutha wa mwena wa thitango kũhoya ihinda makĩria nĩguo gũtabania ũthuthuria. Mwena ũguo nĩ athanĩte thimũ ciao ithuthurio makĩria nĩguo gũkũrana kana kũrĩa andũ marateithanagia nao thogora-inĩ yo gũkũ bũrũri-inĩ. O ningĩ nĩ athanĩte maheo motungata kana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya Kenya. Atandatũ acio maikirio ngono mũthenya wa Jumamothi ona gũtuĩka erĩ ao matirĩ na maratathi o mothe ma kuonania nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Iran. We'll mention this matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Respondents be accorded medical examination and treatment at state expense. So they will be treated and they will be examined and treated at state expense. They will not pay anything. 14th of November they come back so that he can update us to mention the matter. For him to update us, if he's facing other challenges, he will explain that to us so that we can make orders accordingly. The language that we shall use shall be Urdu, which shall be translated into English and English to Urdu. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Mandi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũrĩa arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu marenda thirikari ĩmanyihirie magoti marĩa magathĩkĩirwo irio cia ngũkũ moigĩte ngarama ya irio nĩyo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũtũmĩte ũrĩmi wa ngũkũ kũritũha. O ningĩ no macakaĩte mũrimũ wa kĩhuruto ũrĩa ũkoretwo ũkĩũraga ngũkũ ciao na kũmatwarĩrĩra hathara nene ũrĩmi-inĩ ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aranĩirie nao.
Arĩmi a ngũkũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ meyũmbĩte gĩkundi na gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũkũ na kwanjĩrĩria kũrĩithia ngũkũ muoroto arĩ kwarahũra ikĩro ciao cia kĩmbeca na mĩikarĩre. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Muthoni na ndĩ mũikari wa gũkũ Kairi Gatũndũ North, na ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũtũtwarĩte wega kuona nĩ tũkoretwo na experience njega kuma njui ya thikũ ĩmwe nginyagia na ĩgĩtuĩka ya kũrekia, na nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria andũ gũkorwo makĩran kana magĩũka training ũhoro wa ngũkũ me rungu rwa gĩkundi gĩkĩ, tũkamahe gĩthomo kĩa ngũkũ o ũrĩa ona ithuĩ tũrathiĩ tũgĩthomaga nĩgetha onao mũthenya ũmwe makahota kwĩigĩra na maingĩrĩre ũrĩithia wa ũrĩmi wa matu. No nĩ gũkĩrĩ ũguo magoti manene marĩa magathĩkĩirwo irio cia mahiũ nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene na guo kũhinga arĩmi a gũkorwo magĩkinyanĩria matanya mao. Ũndũ ũrĩa tuonete ũgĩkoretwo ũgĩtũ challenge mũno nĩ ũhoro wa irio na thoko cigakorwo citiratwarana, tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ matumbĩ nĩ mathiaga makagwa, bei ya matumbĩ nĩ ĩgũaga na ihenya mũno, no nayo bei ya irio nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩra harĩa, ũgakora irio nĩ very expensive kũringana na ũrĩa thoko ĩhana. Ĩyo nĩyo the main challenge. Irio citakinyanĩirie ikĩro, moritũ ma thoko ya matumbĩ na mĩrimũ ya kĩhuruto nĩ maũndũ mangĩ marĩa arĩmi aya morotete gũkorwo marĩ mũhĩnga ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na niĩ njĩtagwo Ani wa Mũthiro na tũkoretwo ũrĩithi-inĩ ũyũ wa ngũkũ ihinda rĩa mwaka ũmwe, tũkanjia kwĩrĩra kuma ciĩ njui na tũtiagaga changamoto ũrĩithi-inĩ ũyũ wa ngũkũ, nĩ tondũ rĩngĩ wĩ mũgeni mũno kwanjia kũrĩithia gwĩcira ũrĩa uma ho mbere nĩ ario ũhoro wa training tũkoretwo tũkĩheo, tondũ wanjia kũrĩithia rĩ nĩ ũgũkora tũgũkũ tũtũ twĩ twana twĩ tũnini mũno nĩ twathiĩ gũkoma nĩ twakomanĩra, koguo nĩ ũrabatara gũkorwo wĩho mũno tũgĩkoma nĩgetha ũtũrore ũrĩa tũgũkoma tũtigakomanĩre, tũgĩkomanĩre ĩkoragwo ĩhathara kũrĩ mũrĩmi tondũ nĩ tũkuaga tũingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mathingatĩte thirikari kweheria magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo ũrĩmi ũyũ arĩ hamwe na irio nĩguo arĩmi mone umithio. Twĩra thirikari ndĩ ta mũrĩmi mũnini nĩ atĩ nĩ matũrorere product iria tũrarutĩrwo kũrĩa iganda-inĩ ĩkorwo ya up to standard nĩgetha tũhote gũkorwo na ithuĩ tũkĩona umithio kuma na ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende matũthondekere nginya thoko ta ya matumbĩ, nĩ tondũ ona irio icio no igwo itirĩ standard nĩ ina goro mũno. Ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma Kairi Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke oroko Kiambu kũrĩa ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ maraiga arwaru arĩa maramatha motungata ma mbica cia MRI gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ ongererekete, maraiga aingĩ ao marahũrwo mbica cia MRI cia mũtoro ndũmwe na mũnyiginyigi magĩkũa nĩ mawĩra maritũ marĩa marutagwo ta ũkui wa nduthi oro ndũmwe na mĩako ya manyũmba maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngigi. Kũringana na ndagĩtarĩ Daniel Shoba na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũhũri wa mbica cia gũkũrana mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ nĩwe radiologist, aikari aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makoretwo makĩmatha ũtungata wa kũhũrwo mbica cia ciĩga citiganĩte cia ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya MRI makoretwo makĩhũrwo mbica cia mũtwe na mũnyiginyigi, thĩna ũyũ ũkĩoneka kuongerereka hihi kumana na mawĩra maritũ marĩa aikari aya makoretwo makĩruta. The commonest MRI that we are doing currently is for brain, spine, and we are also doing the one for liver, and we've also seen breast MRI being commonly requested here. For instance, in this country, I think around 4 places are doing breast MRI. Diagnosing diseases used to take time because you would perhaps do an ultrasound, and before you actually get to know what is happening, a disease has advanced. Now with this digital MRI, we are able to pick diseases in early stages, and patients are able to get interventions when there is time. Mandagĩtarĩ na ataaramu a mbica ici makĩũria thibitarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu harĩ gũtungatĩra arwaru na mũno makĩria harĩ kũrigita mũrimũ wa kansa. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ ũndũ wa kwaga tekinoronjĩ, andũ aingĩ mokaga thibitarĩ cancer ya stage 4. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ndangĩteithĩka. No rĩu macini ta ĩno nĩ kũ-detect cancer ona stage 1 na mũrwaru ũcio nĩ ekũhota gũteithĩka. For example, you get stroke. CT scan may not pick it within the first 10 hours. MRI within the first 1 hour we are able to pick, and some of these instances when you treat properly you can reverse. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũria gũteithĩrĩria arwaru a mĩrimũ ĩrabatara kũhũrwo mbica cia MRI kũhũthĩraga insurance ya mũingĩ ya SHA. Tungeshukuru sana kama SHA ingeweza kutusaidia
hata kama si the whole package, hata some percentage. Thirikari ina fund itago Chronic Illnesses and Emergency Fund. Ko fund hiyo no ihuthike thini wa SHA nigetha andũ arĩa mena mĩrimũ ya cancer matumwo kuhurwo scan, kuhurwo mbica ici cia MRI makarĩhĩrwo nĩ SHA. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige kuma kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 kĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo